Mũno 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 kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa ũrarũgama gĩtĩ gĩa senator na Jubilee, kũringana na SMS iria ciroka haha. Kiambu nĩ kwa andũ a biacara. Ndĩrona kũrĩma nĩ biacara na andũ nĩ Nĩ mekwenda ma. mathomithio ũrĩmi biacara. To kũrĩma tu, ũrĩme wone kĩndũ. Ũngĩgatuĩka senator wao, in fact, reke tu ona ũtatuĩkĩte, ũngĩmatetera atĩa andũ a biacara? Wa mbere, nĩ njũĩ nĩ ngũtuĩka senator, nĩ niĩ second senator wa kerĩ thĩinĩ wa Kiambu County. Nĩ ũcio. Ũhoro ũcio twetereire ũgũkindĩra na ti mwĩtĩo, no nĩ tũremeire gĩtĩ kĩu mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia noguo nĩ gũkũhianĩka. Biacara nĩyo engine ya economy, either ũramĩrora kĩbũrũri kana ona gĩ-county. Na mũndũ wa biacara nĩ ekwenda kũmenyererwo mũno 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 na gũcungwo mũno ta iria rĩkĩ rĩ rĩ riko. Riko, Amenyererwo mũno. Kana ture ya matu. Wa mbere, kuma mweri 10 August nĩ gũthiĩ kwaria na gavana ũhoro wa licensing ũkorwo nĩ harmonized, atĩ mũndũ wa biacara ena one stop ya gũcaria license ciake, ti gũtinda ũgĩcaria license gũkũ, ũkagĩra ya Kiambu, ũkagĩra ya Thika na kũrĩa kũngĩ guothe. Okay, nĩguo tũhũthie ũruti wa biacara thĩinĩ wa kaunti itũ. Ti mũndũ kĩrĩa nyingĩ. Ma license maingĩ, but na na ũramagĩra ng'ongo na ng'ongo. Njoke, tondũ ndĩkĩrĩ kũrĩa Senate, nĩ ngũhota gũkinyĩra andũ arĩa angĩ tũgĩthurĩtwo nao thĩinĩ wa Senate, twarie nao nĩ ũndũ wa kĩndũ tũngĩta intercounty trade kana movement, tondũ ta rĩu ndĩ gũkũ ndĩ Kiambu rĩ, no nyende gũtwara kĩndũ. In fact, ngũhe example yakwa. Niĩ ndĩrekĩrĩte ngari yakwa gĩcicio haha thutha na rĩtwa Mara Senator Kiambu. Yakinya Nairobi, ndĩrakora thigari cia county cirehete thĩna mũno. Nĩkĩ? Ona korwo nĩ mũndũ ndĩrakĩreha thibitarĩ rĩ, ũmenya mũndũ ũcio ndingĩramũkinyirie atĩ nyambe ndĩhĩre license ya gwĩka atĩa? Ya Atĩ nĩ ndoka na ngari ndeka advertisement. Rĩu maũndũ macio no maharmonizwo nĩguo tũkorwo twĩna intercounty movement na trading thĩinĩ wa andũ aitũ a biacara, gũtigatuĩke atĩrĩrĩ atĩ ũrarĩhĩra ũkĩruta indo kĩnangobu kũrĩa nĩkuo kwanjue, ũgoka ũkamba ũkarũgamio harĩa kĩnarĩ. Ũkarĩha. Ũgacoka ũkarĩha, ũgoka ũgakinya Rĩmuru ũkarĩha. Gũtingĩhoteteka, kũu nĩ gũthĩnia mũhũri wa biacara. Ta rĩu kũrĩ andũ a marori manjĩraga mauma na gũkũ Mũrang'a akĩrehe indo Thika, githĩ ti Kiambu? Arĩhĩre Mũrang'a, acoke akinya Kiambu rĩ, ningĩ awarĩhe. Angĩcoka athiĩ Machakos ningĩ nakuo ningĩ arĩhe. Ona kuo akarĩha. Rĩu kũu nĩ kũhatĩrĩria mũhũri wa biacara, na maũndũ macio nĩ mekwenda kwarĩrĩrio na no marĩrio at the Senate level nĩguo tũkinyĩre magavana, nĩguo ũhoro ũcio wothe ũkorwo Nĩguo. ũkorwo wĩ kĩndũ kĩmwe, andũ acio matige gũtuĩka harassed. No makanjĩra mekaga ũguo nĩgetha mone mbeca. Kũrĩ mbeca ciĩtagwo own source revenue. Kiambu mũngĩkata nĩgetha mũkĩongongerere kĩgĩna kĩanyu, tondũ nĩ ũrenda kuongerera mbeca iria mũrarehe rĩ, nĩgũtwarana na iria mũrendia. Njĩra nĩ nyingĩ, njĩra nĩ nyingĩ itekũharase mũndũ ũgwĩtwo trader, ĩ tondũ rĩrĩa wamwĩka ũguo nĩ wamũtua very uncomfortable. Ĩ ũrĩa kũngĩkwo rĩ, mũndũ wothe wĩ biacara rĩ, a encourage anjie kũgataga license. Okay, ona ongorwo no mũndũ ũrakĩendia thũkũma rĩ, ona ongorwo ti nyingĩ, ona ongorwo no ciringi, okay, no nacio ciringi ĩyo ĩkamenyekana harĩa yathi, no ndĩgakorwo nĩ ya kũmũhatĩrĩria kana kũmũingata harĩa thoko-inĩ. Ĩĩ, no nake akamĩkwo atĩ akamenya atĩ ciringi ĩno ndarĩha yathiĩ gũteithia county, nayo county mawĩra maya nĩmo ĩraruta, no ndĩkahatĩrĩrie mũhũri wa biacara. Angĩkorwo nĩ ũndũ ũkũhatĩrĩria mũbiacara, kaba ũhoro ũcio ũtigane naguo. George Kiai nĩ wa Naivasha, aranjĩra ngũgeithie mũno, George Mara. Ndageithĩka mũno, George Kiai. Aroria, wahĩtũka rĩ, hihi nĩ ũgatetagĩra athuri? Tondũ andũ aingĩ arĩa mokaga gũkũ rĩ, nĩ abuataga kaingĩ makoragwo makiuga ũhoro wa yuthi na atumia. Athuri magateterwo no? George Kiai, thank you very much, na nĩ kĩũria kĩa bata mũno na ũguo warongoreria nĩguo. No rĩu mũgĩkũyũ nake oigaga rũruka rũtarĩ njaũ nĩ rũthira rũthiraga. Nĩkĩo tũrenda kũmenyerera njaũ citũ mũno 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 mũno. Athuri nĩ tũkũmenyerera onao, tondũ kwanza acio nĩo athuri acio aingĩ nĩo me biacara-inĩ na nĩo tũraria ũhoro wao. Kindu kiria ingĩenda athuri mwĩke nĩ gũtũ support tũhote kũhe ciana ici citũ hinya, cihote kwĩrũgamĩrĩra, na inyuĩ gũkĩrĩ o mĩbango ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo ya thirikari ya kũmũrora na tũtikũmũtiga na thutha. Ĩĩ. Haya, he mũndũ No nĩ mekwenda me encourage meke atĩrĩrĩ, athuri nao nĩ mathire magĩ iteta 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 kũndũ tũtarahota kũmakinyĩra. Ta rĩu ũngĩrora atumia rĩ, na ndĩrakwĩra nĩ ndĩrathiĩ mũno kũrĩa macinani, ũgakora atumia mena mena gĩkundi kĩa ngumbato, ũgakora atumia mena angĩ ũhoro wa hama na thaburia na maũndũ marĩa mangĩ mothe, kũrĩa angĩ mena kaũndũ ta gaka. Rĩu andũ ta acio rĩ, ona ũngĩkorwo wĩna project ya gũteithia atumia, ndũkamakora barabara, ũkũrĩmakora kĩ ikundi-inĩ icio, ũgakorwo rĩu nĩ raithi gũka gũteithia andũ acio. No athuri tigo makorire mbũri-inĩ, na ndĩrĩga mbũri nĩ njũru, no rĩu mwakinya harĩa mbũri rĩ, he maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩaria. Koguo nao athuri nĩ mekwenda manjie kũgĩa na tũkurubu twao, tũcako twao, kũrĩa tũngĩhota kũmakinyĩra nĩguo kuonekana mbia cia gũteithia, ongorwo nĩ ũhoro wa biacara, ongorwo nĩ ũndũ wa mirandi, ongorwo nĩ wa kĩ, tũkahota kũmaguthũkĩria. Thank you. Hau hau nĩ wani challenge George Mara nĩ gũciria ũrĩa ingĩthondeka ikundi icio cia athuri. Asante, thank you mũno. He mũndũ ũretwo wa mũtitũ arĩ kũrĩa Thika East Makongeni, aranjia hĩndĩ ũrĩthiĩ kuo kamwetha akuonie marima ma kura. Ũcio ona angĩahe namba ndingĩarara itamwĩtĩte hwainĩ wa ũmũthĩ. Ĩ haha, reke ndĩmĩandĩke. Reke ndĩmĩandĩke namba ya Ndoima haha, mũtitũ, yes. ndongerera hinya na kahũa karĩa na cai ũrĩa ũkũhe, ndimwĩra ngomba kũhũra nĩyo. Haya, nĩguo ũrahĩa. So Sir John Mwatha arauga ngũgeithie, na kwĩ hĩndĩ wamũria atĩ ũtongoria ndũnenganagĩrĩrio oro ũguo ta mwaki wa thigara. Nĩwamwĩrire ũguo. Nĩguo Sir ndamwĩrire. John Mwatha. Ĩĩ, ũtongoria nĩ wa kũrũĩrĩrwo na kũrĩmĩrwo. Ona nĩ twĩragwo maita maingĩ mũno, nĩ wanaigua na kinya president witũ akiuga ndũngĩneora ũtongoria oro ũguo wĩũ, no maci wonanie wĩna bata naguo no ũrũĩrĩre. Haya. Thank you, John, ũcio nĩ ũhoro wa ma. Good. Waingĩra bunge ya Senate, nĩ watho ũrĩkũ ũkendekithia wĩ wa mbere, bill ya mbere ĩrĩa ũkendekithia kũrehe, kana motion ya mbere ĩrĩa ũkendekithia nĩ ĩrĩkũ, kana motion ya mbere ĩrĩa ũkendekithia nĩ ĩrĩkũ, nĩgakwetarĩrĩria kĩ? Ngũkwĩrĩte Tondũ kũrĩa nĩ gwa gũtunga mawatho. Tũkĩanjĩrĩria harĩa rĩ, nyambe njikare thĩ na maseneta marĩa tũgakorwo tũkĩiguana namo, especially a kuma mwena wa Mount Kenya, na nĩ njũĩ ona arĩa magakorwo mathurĩtwo thĩinĩ wa mũrengo witũ wa Azimio, nĩ magetĩkĩra twanjie kũriũkia, ona tũngĩremwo nĩ kũriũkia BBI yothe rĩ, tũmĩriũkie in such a manner that Mount Kenya nĩ ĩkanjia kũ benefit nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa one man, one vote, one shilling. Ĩĩ, koguo ũcio nĩ ũndũ njĩkĩrĩire mũno. Wa kerĩ, nĩ gwĩkĩra mĩrandi ĩrĩa ĩkũ make sure mũndũ wothe mũyuthi, na ndĩraria ũhoro wa yuthi mũno, tondũ reke ngwĩre Kamau, ũngĩthiĩ kũrĩa macinani, na nĩ njũĩ nĩ ũgĩthiaga, ũkore anake acio itũra mahiana nĩ andũ a bata mũno mũno mũno, mathire ũguo magĩikara ũguo kinya makĩanjia kũbatithio magĩtwo njeci, atĩ njeci ona Cinaga kĩni. Rĩu ũgĩka atĩa? No ũgwĩcina ĩ, no ũguo tiguo ingĩenda gwĩka. Ingĩenda kuona tũkĩruta mawĩra mangĩ ma bata tiga gũcina na kĩni. No nĩ andũ a bata mũno, koguo ũndũ wothe ũngĩhota gũteithia youth itũ, anake acio na airĩtu. Ehe. Na registration ciĩkuo nyingĩ ingĩteithia anake acio icio. Macio nĩmo maũndũ marĩa ngamba ngũkorwo ngĩ concentrate namo mũno, na kũ make sure atĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkinyĩra county itũ in particular nĩ kĩaingĩingĩha, nĩguo gavana ũrĩa ũgũkorwo e kũrĩa ahote kũrĩkia mĩrandi yake na gũtũmĩkĩra Wanjikũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩ mũndũ mũrata wakwa wĩtagwo Njogu, akoragwo arĩ makanika. Njogu aranjĩra atĩrĩrĩ, andũmĩra message thimũ-inĩ yakwa, aranjĩra, "Kamau, toria Mheshimiwa George Mahara, atuĩka seneta wa Kiambu rĩ, agatũtetera atĩa na ũhoro wĩgiĩ title deed cia mburoti citũ ciĩ kũrĩa Juja na Ruiru, tondũ Kiambu gwĩ kũndũ ũtarĩ title deeds?" By the way, ũndũ ũcio ũngĩ ũcugurĩkĩra atĩa? Ũhoro wa title nĩ ũhoro wa bata mũno, tondũ title nĩyo title, kũringana na ũrĩa economy itũ ĩhiana, title nĩyo mũndũ anyitaga ũgakĩiga mũciĩ, ũgakorwo wĩna thayũ, kana ũngĩkĩigua wĩ mũhatĩrĩrie ũgatwara bengi. Na wĩna title ũguo nakuga tĩri ũcio nĩ waku, ndũngĩkĩinga, ndũkũkĩingatwo. Nĩ tũgũikara thĩ na thirikari na o hamwe na county government, andũ acio matarĩ na title, to make sure title icio nĩ cioneka, nĩguo andũ acio makorwo me legal and legitimate title. Kana land owners wa kũu marĩ. Haya, Joseph nake aroria kiuria kigie uhoro wa miako Kiambu. Mathe Kiambu yakagwo ĩ gũkũraga ĩ na aranjĩra kũngĩ nĩ kũrakũra gũtarĩ na planning. Na mĩako ĩkagĩa goro, kũhĩtũkĩrio mĩako ĩyo gũkagĩa goro. Ndiũ ũndũ ũcio ũngĩwona atĩa? Rĩmwe nĩ kũrigwo nĩ ũrĩa ngũhũthĩra ciugo rĩ, nĩ hũthagĩra gĩthũngũ rĩmwe na no wega ngwĩrire rĩu ko ndakora ũrengo kũrĩa rĩ, nakĩmenya mũndũ ũyũ wa kuma Kiambu rĩ, ati arĩa kuga atĩ yes and no. Kaunti citũ nyingĩ rĩ, na ona bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩ suffer from what I would call uncoordinated development, okay, haphazard maũndũ, mĩako gwakwo oro ũguo, na mwako rĩ ũtarĩ planned rĩ, ũrĩ ogoro ta mwaka ũrĩa planned. Na mwaka ũrĩa planned rĩ, ona nĩ ũheaga hau wakwo value, ũkongerera value na ũkathakaria. Okay, koguo ũcio nĩ ũhoro wa gũikara thĩ na mũndũ ũgwĩtwo gavana na akĩikare thĩ na department yake, anjie kũbanga, okay, na kũdemarcate gũkũ nĩkuo gwa gũikarwo, gũkũ nĩkuo gwa gũthakĩrwo nĩ ciana, gũkũ nĩkuo kwa barabara, na tũgĩtigie kũrĩa tũrĩkũragia irio, tondũ tũtigĩtuĩka no gwa no gwa mĩako, no mĩako, mĩako. Mĩako. Kiambu nĩ very important thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, tondũ nĩyo dormitory ya Nairo Ya ya Nairobi. Good. No na gũkĩrĩ oro hau rĩ, no must tũtigwo kũndũ ona ithuĩ kũrĩa tũgwĩtuka nĩ open spaces gwa gũkũria irio, gwa gũthakĩra, kwa mĩtitũ na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro tũgũikara thĩ na gavana na nake aikare thĩ na department yake, tũkorwo twĩna coordinated development thĩinĩ wa matũra maitũ. Njoroge Junior nĩ akũgeithia. Asante sana, Njoroge Junior. Aranjĩra mũthuri ũcio Kamau nĩ aracira wega tũkaigua. Kiambu kwĩna andũ aingĩ mararũgama gavana. Waku nĩ ũrĩkũ? Ah. Kamau. Oe. Ngũrie ndĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Kĩa Azimio. Bas. Jubilee. Wĩ Jubilee ĩrĩa thĩinĩ wa Azimio. Azimio kĩrũgamĩtie ũ? Ndagĩtarĩ James Karanja Nyoro. Kĩũria kĩu ndacokia. Wĩ mwena wa Nyoro? Ndĩ mwana ũcio wothe wa Azimio. No thĩinĩ wa andũ aitũ rĩ, no gũkĩrĩ andũ angĩ aingĩ aingĩ mũno a bata. Rĩ, thĩinĩ wa Azimio kũrĩ andũ aingĩ a bata. Nĩguo. Ĩĩ. Ndenda ũkiuga ũhoro rĩ, tondũ mathaa maitũ matiratwĩtĩkĩria gũthiĩ na mbere rĩ. Kaĩ wanina na ihenya atĩa, nĩkĩ? Ithaa nĩ gũthira rĩrathira. Okay. Ah, he ũndũ wĩkĩte kwanyu Rĩmuru ũngĩrahĩra ũgetha kura kũrĩa kũngĩ? Ĩĩ. Ah, Kamau, nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ mũno ma bata na ona nĩmo matũmĩte kinya ona mũingĩ wa Limuru ũkoimĩra na ũkanjũria ndũgame. And it doesn't matter that ndigĩkoretwo ndĩkĩrĩ MP wa kũndũ kũu, tondũ gũcabu andũ to maci ũkorwo atĩ wĩ mũtongoria, atĩ wĩ bunge kana wĩ senate kana kũrĩa kũngĩ guothe. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe njĩkĩte, wa mbere ũrĩa ndĩganaga mũno naguo nĩ ta mĩaka ta 15, mĩaka 20 ũguo, nganyitana na mũingĩ wa kũrĩa gwitũ Ngeca, ngaka cukuru ĩtagwo Jonathan Mara Primary School, ĩkarũgama na ĩgakũra, na rĩu haha tũrĩ ĩna ciana 800, na cukuru ĩyo nĩ ĩmwe ya ĩrĩa ĩkaga wega mũno kũrĩa gwitũ Limuru. Ĩyo nĩ cukuru njakĩte niĩ twĩna mũingĩ wa Ngeca, ngamĩnengera community itũ, na njikarĩte haha niĩ nĩ patron wa cukuru ĩyo. Ĩĩ. Na andũ aitũ mahe hinya gũcoka kuo, ningĩ ndĩmĩhe hinya ũngĩ mũingĩ mũno. Makĩria. Mũno makĩria. Ĩĩ, nĩguo ũguo ndamĩrorete nĩguo ndendaga kũmĩaka rĩ, vision ĩyo rĩ, ĩke atĩa ĩrĩre, tondũ harĩ ona kawĩra ngwenda kũruta, harĩ andũ magĩũkĩte na magatũteithia na nĩ wega mũno, no nĩ ngwenda cukuru ĩyo ĩkũre na ĩkinye harĩa ingĩendire kuona ĩkinyĩte. Uga ũhoro. George Mara, wĩna ndagĩka 1. Andũ a Kiambu nĩwe meroreire. 95% ya Kiambu thaa ici ĩrerorera Inoro TV, nĩwe meroreire. Thank you very much. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho ciakwa cia mwanya mũno, tondũ Kamau, thabarĩ ĩno yakwa ya kuona tigiti wa nomination ya Jubilee no thabarĩ ĩkoretwo ĩ ndaihu na nditũ, no nĩ nyitĩrĩirwo nĩ andũ aitũ a Kiambu yothe handũ yarũma na njĩra ya mahoya na ndeto njigĩ njega marĩtie ciakwa ona ciĩko ciega, ciĩko njega. Koguo nĩngwenda kũmacokeria ngatho mũno, no ndĩkĩmere thabarĩ tũtirĩ tũrakinyia mũico. Nĩ ndamahoya o ũguo manyitĩrĩire mathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra, na magakiumĩra mweri 9 August mwaka ũyũ, mathuĩre ngorwo nduĩke seneta wao wa kerĩ thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kiambu. Maige thayũ na Ngai amarathime na arathime kaunti itũ. Na arathime bũrũri witũ wa Kenya, na arathime mũtongoria witũ Uhuru wa Kenyatta. Thank you. Thank you very much. Mũngai wa Gĩcini nĩ akũgeithia. Anyandĩkĩra erĩ muru anjĩra geithia George Mara. Mũngai nĩ my neighbor kũrĩa gwitũ Ngeca, na ndamũkĩra ngeithi icio mũno, bwana Gĩcini, asante sana. Thengiũ mũno, thengiũ. Reke tũkinye ndereti hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke atwarithie na mbere tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ, matũtare ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ thũire.